shuka sasa, shuka sasa, Bwana niwe Bwana, shuka sasa, shuka sasa, Bwana niwe Bwana, shuka sasa, shuka sasa, Bwana niwe Bwana. tukuitapo Bwana unashuka, nena nasi, Nena nasi, Bwana niwe Bwana. nena nasi, Nena nasi, Bwana niwe Bwana, nena nasi, nena nasi, Bwana niwe Bwana. Tukuitapo Bwana unashuka, watujali, hatujali, Bwana niwe Bwana. oh, watujali, Hatujali, Bwana niwe Bwana. watujali, Hatujali, Bwana niwe Bwana. tukuitapo Bwana unashuka, shuka sasa, Shuka sasa, Bwana niwe Bwana. shuka sasa, Shuka sasa, Bwana niwe Bwana. shuka sasa, Shuka sasa, Bwana niwe Bwana. utukapo tukuitapo Bwana unashuka, watujali, Hatujali, Bwana niwe Bwana. watujali, Hatujali, Bwana niwe Bwana. watujali, Hatujali, Bwana niwe Bwana. tukuitapo Tukuitapo, Bwana unashuka. Ngai nĩ twagũtĩĩa mũno na twagũkumia nĩ tondũ wa tha ciaku. Nĩ twakũnenehia mũno nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya ona nĩ ũrĩ ũhoti. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ciaku, na nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũguo manyitĩrĩra wĩra waku. Ndamahitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme, na ndetĩkia wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Hinya waku nĩ mũingĩ na ũtorania waku nĩ mũingĩ, na nĩ thengiũ nĩ gũtũhe ihinda rĩngĩ gũkorwo tũrĩ mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Wĩra ũrĩa tũkũruta nĩ waku Ngai, reke ũkũgocithie na ũgũtĩithie. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ arogocwo mũno. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Pastor Peter, Pastor Ruth na Jethanai, Ibra na Muthoni na arĩa othe tũrĩ nao. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega nĩ tondũ wa kũnyitĩrĩra wĩra wa Mwathani. Nĩ wega nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ Ngai atũhe, na nĩ wega nĩ tondũ wa ũhotani wa Ngai
na nĩ wega nĩ tondũ wa Ngai gũtwĩtĩkĩria gũkorwo twĩho ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Twĩ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church itũũra rĩa Njatha-inĩ, na gũkũ nĩkuo tũrĩ tũgĩkĩra mahoya ma hwaĩ-inĩ, na nĩkuo Ngai atwĩtĩkĩrĩtie tũkorwo tũrĩ. Nĩ tũrakorirwo twaharũrũka harĩa tũrarĩ, na rĩu Ngai nĩ atũhotithĩtie na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, na tũgakorwo no tũgũthiĩ na mbere na ibuku ritũ rĩa kũguũrĩrio. Karibu sana Pastor Ruth kuma Nanyuki, na Ngai akũrathime nĩ gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ. Nĩ pastor witũ wa kanitha witũ wa Nanyuki Theophilus Church, na Ngai agĩkũrathime nĩ kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ. Tũkoragwo gũkũ na Peter na Ibra na Karanja na Muthoni na Njatha, tũkorwo tũrĩ aingĩ, no Ngai nĩ agĩtũhotithĩtie gũkorwo tũnyitĩrĩire wĩra wa Ngai, na nĩ njũĩ maũndũ mothe mena ũtugi wa Ngai. Ngai witũ aromũrathima ariũ na arĩ ithe witũ, na Ngai witũ aromũtoranĩria na mũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe, na nĩ wega nĩ tondũ wa Ngai gũtũhotithia gũkorwo twĩkuo mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na nĩgetha tũthiĩ na mbere na ũrutani witũ wa kũguũrĩrio. Sunday andũ aingĩ nĩ metereire ũhoro wa gũkorwo tũkĩharũrũka hamwe na gũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria mahoya maitũ ma thikũ 21 hamwe online, na andũ aingĩ nĩ metereire mũno, but poleni sana, tondũ mĩtambo nayo no mĩtambo, na gũtirĩ ũndũ tũngĩkiuga, tondũ Ngai witũ no egũtũhotithia na no tũkũgacĩra nĩ tondũ wa wĩra wake. Ũguo tũtiahotire gũkorwo twĩ hamwe, no nĩ njũĩ nĩ mekire recording. Rũciinĩ no mũcokere program ĩyo ya Sunday Ibra, ĩkorwo nĩ wega korwo ĩkĩran, nĩgetha andũ tũkorwo tũkĩrĩ kĩndũ kĩmwe. Nĩ twarĩtie maũndũ maingĩ mũno na ũhoro wa kũguũrĩrio, na nĩ tũkoretwo tũgĩthoma na inyuĩ ũhoro wa kũguũrĩrio, na nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno tũguũrĩirio nĩ Ngai, nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno Ngai witũ atwĩkĩire. Nĩ tũkoretwo tũgĩthoma tũkĩruta ũhoro wa mahinda marĩa tũrĩ. Maandĩko ma Ngai gũtirĩ hĩndĩ marehĩngĩca, marathiĩ mahingĩte. Kiugo kĩa Ngai kĩrathiĩ kĩhingĩte, ũrathi ũrathiĩ o ũhingĩte, na rĩu maũndũ mothe tũmatigĩire kana tũmatigĩte moko-inĩ ma Ngai. Mbara nĩ nyingĩ, mbugĩrĩrio nĩ nyingĩ, njũragano nĩ nyingĩ ona bũrũri-inĩ, maũru no maingĩ, no nĩ tũretĩkia Ngai nĩ egwĩka ũndũ igũrũ rĩa maũndũ mothe, tondũ kũgwatwo nĩ kĩrumi nĩ ũrĩa ũgũkorwo akĩhingithia ũrathi. Ũrĩa mũrathe nĩ mabuku ma nabii, na ũrĩa ũrathĩtwo thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio. Ngai witũ amũrathime mũno, na Ngai witũ amũtoranĩrie mũno, na nĩ tũthomete thĩinĩ wa kũguũrĩrio 17, nĩ twaingĩrire thĩinĩ wa kũguũrĩrio 18, na nĩ tũkoretwo tũmĩthomete, na nĩ ngwendaga tũtanathiĩ kũingĩra harĩa twakinyĩtie thĩinĩ wa kũguũrĩrio 18. Nĩ njũĩ ona ndoria andũ kũrĩa twakinyĩte ingĩ rĩu maticokagia ciũria, ngwĩciria onao matikorwo makĩririkana, no Ngai witũ no mũtugi, na Ngai witũ no mũigua tha. Kamũira tũingĩre thĩinĩ wa kũguũrĩrio 18 arĩa twakinyĩtie, nĩ ngwendaga wambe ũguũrie naniĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio 21, ndĩmĩcokere o rĩngĩ, na ndĩmĩcokere ũndũ ũcio tondũ nĩ ndĩmĩthomete rĩngĩ.
kũguũrĩrio 21 tũingĩre thĩinĩ wa raini ya 22. Tombe tũingĩre kũguũrĩrio 21 raini ya 22. Macini ici citũ nĩ ikoretwo igĩtũgia hanini hanini, no nĩ igũka wega kwa hinya wa Mwathani. Ona rĩu githĩ mũtiona no yarengeka, no Ngai no mwĩhokeku. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa kũguũrĩrio 21 mũraini wa 22. Na ngwĩciria nĩ twanyitanĩra hamwe na nĩ mũkwandĩkĩrwo hau nĩgetha ũtorania wa Ngai wonekane. Mũthenya wa Saturday ĩno ĩroka nĩ tũgakorwo na gĩthomo gĩa Street Children. Arĩa othe makoragwo magĩikara mabarabara-inĩ nĩ ciana citũ, nĩ tũgakorwo nao gũkũ mũthenya wa Saturday gũkũ Njetha-inĩ. Na ũngĩkorwo nĩ ũriganĩtie na ũmwe nĩ wega ũmũ invite, na nĩndĩretĩkia ũhoro ũcio nĩ ũgũtũhũthĩra. Niĩ nĩ nderire kanitha mathi macokanĩrĩrie ciana icio nĩgetha moke tũhoe hamwe na tũmahe mwĩhoko hamwe na tũrĩanĩre na tũnyuanĩre nao, tondũ acio nĩ andũ arĩa matehotete. Mweri ũcio ũngĩ nĩ tũgũkorwo twĩna gĩthomo kĩa andũ a boda boda Kenya yothe handũ ya rũma, na magakorwo magĩũka gũkũ Njetha-inĩ. Ũguo twaheana date, wona twarĩkia ũhoro wa Street Children, nĩ tũgũthondeka Saturday ĩrĩa tũgũkorwo na kũrĩanĩra na kũnyuanĩra na andũ aitũ a boda boda. Nĩ athuri aitũ, nĩ our brothers, nĩ our sisters, othe tũnyitanĩra nao na njarie kĩrathimo igũrũ rĩao wĩra-inĩ ũrĩa marutaga, tondũ rĩngĩ nĩ monekaga ta marĩ andũ ũru, nĩ monekaga ta arĩ o marahũthĩrwo, na no monekaga ta arĩ o maraiya, mũkariganĩrwo ũici wĩ nginya mawabici-inĩ, na inyuĩ mwĩ wabici ti boda boda mũgĩtwarithagia. Ũguo no tũgũkorwo na ũndũ ũcio, na ndĩretĩkia Ngai witũ nĩ egũtũteithia na tũhotanĩre, tondũ ithuĩ wendi witũ nĩ gũtungata Ngai, wendi witũ nĩ kũruta wĩra ũrĩa Ngai ahete na kũrũmĩrĩra kĩrĩra kĩa watho wa Ngai witũ, kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ kĩngĩcenjia ona kana kĩgarũrũke. Bata no gũtũiga mahoya-inĩ, na ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩhota gũteithia Street Children naguo, kiugo, word of encouragement, ndũgirĩtio, no nĩ ndĩkĩrĩ na arimũ arĩa ngĩthagathagĩte, professional teachers, arĩa magoka nĩgetha mamarĩrie, tondũ nĩo matindaga na ciana thukuru. Na Ngai angĩtũteithia kũhotekeke gũkorwo nĩ kũrĩ matarĩ na ũhoti wa gũkorwo magĩthiĩ thukuru nĩ tondũ hihi wa school fees, ũngĩkorwo wĩ hau ũngĩnjoera twana twĩrĩ, twana tũtatũ, ndingĩigua ndĩna thĩna. Na ti woye wĩterere ũikio Facebook-inĩ, weterere ũtinde ũgĩthiũrũrũkio gũkũ Theophilus TV nĩ ũroire ciana ithatũ, okorwo nĩguo ũrenda ũtigane nacio. Kanitha wa Ngai ndũremetwo nĩ wĩra. Na wĩra ũrĩa Ngai atũhete nĩ mũritũ, na wĩra ũrĩa Ngai atũhete nĩ ũrĩ hinya mũingĩ, na to nginya ũrĩa guoko kwa ũmotho gweka kũmenyithia guoko kwa ũrĩo. Nĩ twĩkĩire andũ maũndũ maingĩ, nĩ twakĩire atumia ndigwa manyũmba na tũtirĩ tuonania haha, nĩ tũheanaga irio tũtirĩ tuonania haha, nĩ tũthomithagia ciana, ndiagĩte ciana 15 iria ciĩ secondary, na arĩa me polytechnics arĩa thomithagia niĩ thiaga kwĩrĩhĩra thukuru, na ndiratinda ngĩmonania. Na tondũ andũ aingĩ nĩ mendete kũganwo mũno, ithuĩ kĩgongona kĩa Ngai tũgocithagia Jesũ witũ, na tũtikwenda kuoya ngumo na ũgoci moko-inĩ maitũ. Rũciũ nĩ njũĩ nĩ ngakorwo ngĩcerera ciana icio iria ciĩ mathukuru. Ndĩna ciana Kambũi, nĩ mũmĩoĩ wega ona mũngĩthiĩ mũrore. Ndĩna ciana Gathirimũ, ndĩna ciana Mũkũyũ, ndĩna ciana Gathanjĩ Secondary School, na nĩ ciana nyingĩ, na nĩ kũrĩ makĩrĩkĩtie college, kũrĩ marĩkĩtie university, na nĩ njũĩ Ngai witũ no ekũhotithia na wĩra ũcio no ũkũrutĩka. Na rĩu rĩrĩa Ngai araririe ũhoro wa Street Children, niĩ ndikararagia, tondũ ti mbeca irutaga wĩra nĩ Ngai, na nĩ Ngai ũheanaga mũrigo ũcio. Ũguo ũngĩkorwo wĩ hau, no ũkorwo rĩngĩ wĩ counselor, nĩ tũrĩ na ũmwe witũ wĩtagwo counselor Jane,
Pastor Jane nĩ mwana wa pastor witũ Pastor Lucy, na ũthiĩ ũthagathage gĩthomo gĩa ciana icio. Just only that minute, ndĩna mwarimũ wĩho mũrata wakwa mũno ũthekagia mũno. Nĩ agoka nĩ mũkamuona hĩndĩ ĩyo nĩ akegweta marĩtwa, but mamu wao arĩ bũrũri wa Amerika, na Ngai witũ nĩ njũĩ nĩ ekũmũteithia na nĩ ekũmũhotithia. Ũguo nĩ tũgakorwo na gĩthomo kĩu Saturday, nĩ tũgakorwo tũkĩnyitanĩra na ciana icio na twĩtĩkie kĩgongona gĩkĩ nĩ gĩkuohora ciana icio, ndeithĩtio nĩ hinya wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na tondũ nĩ wĩra ũngĩ wambĩrĩrio, nĩ njũĩ nĩ wĩra ũkũbatara mahoya, na ũngĩruta wĩra ũtarĩ mũtũme nĩ ũnogagĩra gatagatĩ, no ũngĩruta wĩra wĩ mwĩte na wĩna ruo rwaguo nĩ ũrĩkagia wĩra ũcio. Ũguo nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũteithia. Ndatangatha ũguo nĩgetha arĩa moyaga ideas magathiĩ kũ implement kwao muoe tene, nyone harĩa mũgũkinyia wĩra. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ũguo andũ arĩa othe tũrĩ nao mwena-inĩ wa online nĩ mũkũbatara gũkĩra rĩu, tondũ wĩra wa Ngai ti wa ikeno, wĩra wa Ngai nĩ wa tha na kũnyitanĩrĩra mũndũ na ũrĩa ũngĩ, na gwĩkĩra na hinya na kũmenya wĩ mwĩte. Na nĩ ndagũtangathĩra ndakwĩra, akorwo kũheana nĩgetha ũtangathwo ndũgatinde ũkĩheana, okorwo kũheana nĩgetha wonekane ndũgatinde ũkĩheana, no ũngĩkorwo nĩ ũkũheana ũkirĩte, heana ũkirĩte. Angĩkorwo nĩ ũkũheana ũgocithie Ngai, ũheane ũgocithie Ngai. Na angĩkorwo ndũkũheana nĩgetha wonwo nĩ andũ na nĩgetha wendwo nĩ andũ na nĩgetha ũthondeke rĩtwa, ũheane na meciria matheru, tondũ ũguo nĩguo Ngai ũrĩa ndungataga atariĩ. Ũguo nĩguo Ngai ũrĩa ndungataga ahana, noguo nĩguo ona niĩ nyendaga. Ũguo mũkorwo mũkĩhoera ũndũ ũcio. My prayer partners arĩa tũkoragwo tũnyitanĩire nao marĩ mabũrũri ma nanja, marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, Ngai witũ amũrathime. Na mũmenye nĩ tuongererwo ciana ingĩ cigwĩtwo street children, kana arĩa Ibra aranjĩire metagwo watoto mtaani. Ĩyo nĩ kĩrĩa kĩega, na Ngai witũ nĩ mwega. Na ndakwĩra o rĩngĩ nĩ tũgũcoka tũgĩe na mahoya nĩ tondũ wa anake aitũ, athuri aitũ, atumia aitũ, airĩtu aitũ arĩa mathiaga na boda boda. Na ndiũĩ kana nĩ tũgwĩkĩra tukutuku hau nĩgetha irũngũ agoka, ndiũĩ no no Ngai no egũtũteithia, na nĩ njũĩ maũndũ mothe no megũka wega. Anake acio manecirĩrio, anake acio mananyarirwo, hijackwo, makoragwo, magekwo maũndũ moru, na rĩrĩa ndahoyaga nĩ tondũ wa ũndũ ũcio Ngai andeithirie. Andũ acio matikoragwo na kaba, authority kaba, na nĩ wega kuoya ikinya rĩu tondũ ũcio nĩguo wĩra. Maũndũ maya mangĩ nĩ megũka baadaye. Ũguo Ngai amũrathime na amwĩke wega, na Ngai witũ amũtoranĩrie. Ũguo mũkĩhoya mũririkane mũthenya wa Saturday na welcome ciana icio. Ithuĩ tũtiragio ngoro nĩ gũtarũkĩrwo kwa mwana, ndiragio ngoro nĩ mwana gũkorwo ena gĩko, na ndiũĩ kana nĩ mũĩ ũhoro wakwa wega. Niĩ nĩ tũkoretwo twĩcũkũra na mũndũ ũgwĩtwo my brothers, njũgũna haha na mũndũ ũgwĩtwo Karanja witũ, itũra rĩa Kamba, na nĩ harĩ mũthuri wetagwo Njoroge warugaga mũkawa hau, ndariganagĩra. Mũthenya ũmwe rũcinĩ tene nĩ atũitĩrĩirie maĩ rũcinĩ kĩara-inĩ tene mũno, na nĩ atũraga muoyo na no anyonaga na akaririkana nĩ ndĩmũririkanagia, tondũ nĩ atũitĩrĩirie maĩ tũgĩthiĩ kũngania indo iria citĩtwo kĩara-inĩ. Na reke njuge, okorwo he mũndũ ũgerete kũndũ kũritũ, no ngerete kũndũ kũritũ, na ndingĩgĩa na time ya gwĩtĩĩra andũ a Ngai, ndingĩgĩa na ihinda rĩa kwaga kwĩnyihĩria Ngai, ona ndingĩona mweke wa kwĩyambararia. Meciria-inĩ ma andũ ũrĩa meciragia tiguo.
no wakuhĩrĩria nĩguo menyaga tiguo. Bwana asifiwe sana. Uguo karugano kau nĩndĩkaheana wega na nĩndĩrĩte mũthuri ũcio hata nĩ ahonokire na arĩraga maithori tuonana na rĩu nĩ mũthuri mũkũrũ ena kĩndũ 82 years. Arĩraga maithori ona nyona no mũthia kajeruma na iko nĩ ndoĩ kũnyitĩrĩre na rĩkorwo nĩ ndamenyaga ũrĩa ũgakorwo rũciũ. Bwana asifiwe sana. No ndukanerire tondũ warĩ ũheana rũgano rwaku hĩndĩ ĩrĩa wekire ũru ũtahonokete mũthenya wa ũmũthĩ. Mr. Njoroge, God bless you. Nari mwarimu na Ngai witũ no mwĩhokeku na nĩakĩigĩte kamũkawa Kaba Shopping Center. Andũ a Kaba aingĩ Shopping Center nĩ moĩ rũgano rũu tondũ ndathiĩ kuo nĩ manyitaga ũgeni wega na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Rekei tũingĩre thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai. Tũthome thĩinĩ wa kiugo gĩkĩ kĩa Mwathani. Tũingĩre thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 21 line ya 22. Ngai amũrathime na angĩkorwo nĩ mwanyitanĩra na ũndũ ũcio wothe muge amen. Kei tũcoke ũhoro-inĩ. Tũinaga rwĩmbo tũkoiga gĩcunjĩ kĩho kĩna gĩtarĩrio ũkani tũcire itwenyure ngoro tondũ yakĩra hau njĩra nĩ kwemba nĩamuya nembera aingĩ marigwo aingĩ moragia ũhoro umaga naku. Na internet ĩyo ibra ndĩroka wega ndiramenya kana nĩ kũrengeka yarengeka ndona kĩbafu nĩ njega. Nĩ thimũ yakwa yakũra ũcio nĩ gathimũ gakwa gakũrũ gakanyita maũndũ. Bwana asifiwe sana. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, na gũtirĩ hekarũ ndonire kuo nĩ gũkorwo Mwathani Ngai mwene hinya wothe onake Gatũrũme nĩyo hekarũ yakuo. Ndĩrenda kwaria kiugo kĩnyinyi kĩa hekarũ. Ndĩrenda kwaria mũgambo ũrĩa Ngai andeithĩtie ũhoro wĩgiĩ hekarũ. Hekarũ ya Ngai nĩ kĩĩ? Tũtionaga mĩrĩ-inĩ itũ tarĩ hekarũ ya Ngai na tũtionaga kanitha ta gũkũ tũrĩ tarĩ hekarũ ya Ngai. Mũthuri ũgwĩtwo Belizazaru mũriũ wa Nebukadnezaru arugithirie iruga rĩarĩ inene mũno na akĩhũthĩra indo cia hekarũ ũũru. Akĩhũthĩra indo cia hekarũ ũrĩa gũtagĩrĩire. Ikombe cia thahabu agĩcinyuithia ndibei na thuria ciake. Na maandĩko moigaga andũ nĩ makinyĩte 1,000 arĩetĩte iruga-inĩ rĩu. Indo cia hekarũ agĩcihũthĩra ũrĩa gũtagĩrĩire. Indo cia hekarũ agĩcineana moko-inĩ ma thuria. Agĩcineana moko-inĩ ma andũ matetĩkĩtie. Nĩ tũthomete nawe ũhoro ũcio mũno na tũkĩona nĩ wega kũmenyerera hekarũ ya Ngai. Na nĩ wega kũmenyerera harĩa ũrahoera na nĩ wega kũhatua hatheru. Hekarũ ya Ngai nĩ handũ hothe hakoragwo harĩ ihoero na harahoerwo na na roho. Kĩgongona kĩa Ngai nĩ handũ hothe hamũrĩtwo harĩa Jesũ oigire handũ harĩa andũ erĩ kana atatũ. Na nĩ twamũrĩte handũ haha tũrĩ harĩ hekarũ ya Ngai. Nĩ twamũrĩte haha harĩ kĩgongona kĩa Ngai nĩgetha tũgatũngana na Ngai ho, tũkarĩria na Ngai ho na tũkamũhe mabataro marĩa tũbatarĩte. Arwaru moka kĩgongona-inĩ kĩa Ngai makahonerio kuo, hinya wa Ngai ũkonekana kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. No hekarũ nĩ tuĩkĩte nyũmba ya rĩũrĩro.
Hekalu-inĩ ĩno nĩyo andũ marathaka nayo, nĩyo andũ maratua o gĩikaro gĩa kawaida, nĩyo andũ maratua o ũrĩa mekwenda. Ĩgatuĩka tarĩ mĩcemanio ya ũteti, ĩgatuĩka ya magongona matiganĩte na maruga matiganĩte. No Ngai nĩ atũteithie tũtikae kũnyararwo nĩ mwene kiugo. Ngai nĩ atũhe ũũgĩ na ũmenyo tũtikae kũnyararwo nĩ mwene ũhoti. Mũndũ gwĩtwo Johana agĩcũthĩrĩria kũrĩa igũrũ, na gũtirĩ hekalu ĩngĩ onire tiga Mwathani Jesu Kristo, tiga gatũrũme ka Ngai, na akĩona Ngai we mwene. Kiugo kĩu nĩ gĩkĩraga ngoro yakwa hinya, na nĩ ndakwĩrire hĩndĩ twathomete nawe ngĩkwĩra we nĩwe hekalu ya gatatũ. Tondũ angĩkorwo Mwathani Ngai nĩwe wonekire kuo igũrũ rĩu nĩ mũrũ wa ithe witũ Johana mwendwa, kana Johana wa kũguũrĩrio, na akĩona gatũrũme, hekalu ĩyo ĩngĩ nĩwe. Hekalu ĩyo ĩngĩ nĩ icemanĩrio harĩa tũtũnganĩte ũmũthĩ. Ũngĩhatua hatheru nĩ hegũthera, ũngĩhatua haamũre nĩ hekwamũrwo. Ariũ na ithe witũ, hekalu ya Ngai nĩ ĩtige gũikara ĩna gĩko, nĩ ĩtige kũrutĩrwo mawĩra matagĩrĩire, nĩ ĩtige kũrugĩrwo maruga matagĩrĩire. Hekalu ya Ngai nĩ ĩikare ĩ hekalu ya Ngai. Kĩgongona kĩa Ngai nĩ gĩikare gĩ kĩgongona kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Tondũ kũrĩa mũrũ wa ithe witũ Johana onirio hekalu, kiugo kĩa Ngai no tũgũthoma hana nĩ ũkũigua atĩ kũu gũtibataraga riũa kana mweri, gũtibataraga ũtheri wa riũa kana wa mweri. Tareke tũthome thĩinĩ wa raini ya 23 atĩ narĩo itũũra rĩu rĩtibataragio nĩ riũa kana mweri irĩarĩre, nĩ gũkorwo riri wa Ngai nĩguo ũrĩmũrĩkagĩra na tawa, nĩguo ũrĩmũrĩkagĩra na tawa wakuo nĩ ũcio gatũrũme. Angĩkorwo gĩikaro gĩkĩ Ngai no etĩkĩrĩke kuo na no etĩkĩre gũkorwo thĩinĩ wakĩo, kĩringithanio na gĩikaro kĩa matu-inĩ, atĩ riri wa kũndũ kũu nĩ Jesu Kristo, nĩ gatũrũme we mwenyewe. Hinya ũrĩa wĩkuo nĩ Ngai we mwenyewe, na tũringithanĩrio haha tũrĩ na igũrũ. Tũtibatiĩ gũthaka na kĩgongona kĩa Ngai, tũtibatiĩ gũthaka na hekalu ya Ngai. Nĩ tũbatiĩ nĩ kũmenyerera ariũ na arĩ ithe witũ, nĩ tũbatiĩ nĩ kũgĩa na mwĩhoko na gũkũ kũringithanĩtio na matu-inĩ. Nĩ tũbatiĩ kũgĩa na mwĩhoko na gũkũ kũrario ũhoro wakuo gũkaringithanio na Ngai mwene hinya wothe, onake gatũrũme makerwo atĩ nĩyo hekalu ya kũu matu-inĩ. Tũgacoka tũkaheo hekalu ĩngĩ gũkũ mũhuro wa riũa, kũrĩa tũtũnganaga na ũtatũ mũtheru. Naguo ũtatũ ũyũ mũtheru tũgakorwo nĩ twaũnyararithia na njĩra ya kũrĩithia na kũnyuithia thuria citũ indo cia wĩra wa Ngai. Ngai arotũiguĩrĩra tha. Nĩ wega kũruta wĩra wa kũgocithia Ngai, ndũgeke ũndũ ũkenie kĩrĩndĩ na ndũgeke ũndũ ũkenie andũ. Ruta wĩra ũgocithie Ngai ũrĩa wagwĩtire, na Ngai ũrĩa mwene hekalu ya gũkũ thĩ na hekalu ya kũu igũrũ. Kaingĩ na kaingĩ twagwĩta hekalu nĩ twagaga kuona makanitha marĩa twakĩte, kũringana na ũrĩa Paulo arutanire thĩinĩ wa ibuku rĩa Akorinitho na thĩinĩ wa ibuku rĩa Agalatia. Ũhoro wa hekalu agĩtwĩra mĩĩrĩ itũ nĩ hekalu ya Ngai. No nĩ ngwenda ũcokie na thutha meciria, ũrore harĩa ũtwaraga hekalu ĩno ya Ngai gũthiĩ gũcemania na Ngai waku. Handũ hau ũbatiĩ kũhaiga atĩa? Handũ hau ũbatiĩ gũkinya makinya marĩkũ? Handũ hau ũbatiĩ kũgerera njĩra irĩkũ? Habatiĩ gũkorwo hahana atĩa angĩkorwo nĩho ũratũngana na mwene hekalu ĩrĩa igũrũ?
nĩ mũnyaka mũnene atĩa na nĩ kĩrathimo kĩnene atĩa angĩkorwo Ngai nĩ etĩkagĩra gũtũngana na ithuĩ hekarũ-inĩ ĩno yake. Tũbatiĩ nĩ gũkĩmenyerera handũ haha atĩa. Tũbatiĩ nĩ gũkinya makinya marĩkũ megiĩ hekarũ ya Ngai. Tũbatiĩ nĩ gwĩka atĩa nĩgetha hekarũ ĩno ya Ngai haha tũtũnganaga na Mwathani haikare he hatheru. Tũbatiĩ nĩ kũhaiga atĩa handũ haha tũtũnganaga na Mwathani kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Nĩ kũrĩ andũ matarĩ thithi na indo cia kĩgongona, na nĩ kũrĩ andũ matarĩ thithi biũ biũ na indo cia hekarũ, no nĩ kĩrumi kũrĩ we na nĩ thĩna kũrĩ we. Gĩtĩ gĩkĩ gĩtibatiĩ gũikarĩrwo nĩ mũndũ ũroka gũthaka na rĩtwa rĩa Ngai. Gĩtibatiĩ kũheo, gĩtĩ gĩkĩ gĩtibatiĩ kũnengerwo mũndũ ũroka kũhĩhĩria nyama gũkũ, mũndũ ũroka kũrugĩra maruga matagĩrĩire gũkũ. Hekarũ ya Ngai nĩ ĩigwo ĩ hekarũ ya Ngai. Kĩgongona kĩa Ngai nĩ gĩikare gĩ kĩgongona kĩa Ngai. Nĩ njũĩ nĩ twĩyũmagĩrĩria atĩ nĩ tũgũcoka tũtherie, no thakame ya Jesu ti ndibũ ya ng'ombe, ti mũnanda ũrĩa ng'ombe cingĩraga o gatano kana o Wednesday kũringana na kwanyu mũciĩ nĩ ũĩ ng'ombe ciathiaga ndibũ hĩndĩ ĩrĩkũ. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Thakame ya Jesu Kristo, thakame ĩrĩa yaitĩkire mũtharaba igũrũ, reke ngũririkanie ti kĩndũ gĩa gũcuhwo nakĩo, tondũ nĩ igongona rĩarutirwo nĩ Ithe Ngai akĩnengera na Mũriũ, agĩũka agĩtembũrangwo mbaru ciothe ikiura thakame. Jehova agĩkena tondũ nĩ amenya nginya kanitha nĩ wakũrwo. Jehova Ithe Ngai akĩambũrũrũka nĩ gũkena nĩ kũmenya Mũriũ nĩ atoranĩtie. Ũguo kanitha ũyũ wakuĩrĩirwo no gĩitwo thakame rĩ, rekei tũmenyerere. Kanitha ũyũ watheririo na thakame ya Jesu Kristo rĩ, rekei tũmenyerere. Kanitha ũyũ wamũrirwo rĩ, no kĩrutĩrwo magongona rĩ, Ngai witũ arotũteithia tũhote kũũmenyerera. Ũririkane na araika Ngai thĩinĩ wa kũguũrĩrio, wathoma thĩinĩ wa kũguũrĩrio 8, gũtuĩkaga mũraika arũgamire gatagatĩ-inĩ ga kĩgongona ena gacuri kaihũrĩte ũbumba, naguo mwaki ũkiuma na igũrũ gĩcina ũbumba ũcio. Thakame ĩgĩtukana na mahoya ma andũ arĩa athingu, akĩgũthithia mwaki ũcio kĩgongona igũrũ, araika makĩhurunjũka, o mũndũ agĩthiĩ wĩra wake. Mũraika wa heho agĩthiĩ heho-inĩ, mũraika wa mbura agĩthiĩ akĩrũgama mbura-inĩ, meharĩirie kwĩhia thĩ na meharĩirie gũthũkia na kwananga nĩ tondũ wa waganu na ũremi witũ. Ngai arotũiguĩrĩra tha. Nĩ ngwĩciragia ngwĩre mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ wega kũhe hekarũ ya Ngai gĩtĩo, nĩ wega kũhe kanitha wa Ngai gĩtĩo, nĩ wega kwaga kũmisuse indo cia Ngai na kwaga kũhũthĩra ũru indo cia Ngai. Nĩ wega kwaga kũhũthĩra ona indo iria nengeretwo. Bwana asifiwe sana. Cia kanitha cimenyerere, tondũ wahota gũtaranĩrio na Mũriũ wa Nebukadinezaru. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa raini ya 24, nacio ndũrĩrĩ igetwaraga na ũtheri wakuo hekarũ-inĩ ĩyo, kũu hekarũ ĩroneka, nao athamaki a thĩ marehage riri wao kuo. Bwana asifiwe sana. Tareke tuthome laini ya 25. Nayo mĩromo yakuo ndĩrĩ hingo ĩkahingwo mũthenya, amu kũu gũtikagĩa na ũtukũ. Tũraria ũhoro wa kũguũrĩrio 21, na ũmenya kũguũrĩrio 21 ndakwĩrire nĩ ũira wa mũndũ ũgwĩtwo Johana. Thutha wa kuona maũndũ marĩa mangĩ mothe onire, na rũgendo rũrĩa athiĩte kuma Johana 1, haha nĩho okire kũrutĩra ũira. Tondũ ngĩthoma raini ya mbere nĩyo yugĩte, ngĩcoka ngĩona igũrũ rĩerũ ona thĩ njerũ, amu igũrũ rĩa mbere nĩ gũthenga rĩathengete rĩgathira. Atĩ naguo mũgambo ũrĩa ndambire kũigua, Bwana asifiwe sana, atĩ ngĩona itũũra na ngĩona itũũra rĩrĩa itheru Jerusalemu ĩrĩa njerũ rĩgĩikũrũka rĩkiuma igũrũ kwĩ Ngai rĩthagathagĩtwo ta mũhiki agemeirio mũthuriwe. Atĩ na ngĩigua mũgambo mũnene woima gĩtĩ-inĩ kĩrĩa gĩa ũthamaki woiga atĩrĩ, gĩikaro kĩa Ngai kĩ hamwe
na andũ, nake nĩegũikarania nao, nao matuĩke andũ ake, nake Ngai we mwene agĩage hamwe nao Ngai wao. Ũcio nĩ ũira wa mũrũ wa ithe witũ Johana, thutha wa rũgendo rũrĩa ruothe athiĩte oka kũrutĩra ũira haha, na oka kuonanĩria hinya wa Ngai haha, tondũ we nĩwe weyoneire, akiuga nĩ niĩ nyonete igũrũ rĩerũ, nĩ niĩ nyonete thĩ njerũ, no thĩ ĩno nĩ yahumbwo riri wa Ngai na yetĩkĩrĩka moko-inĩ ma Jesu Kristo, na nĩ tondũ wa thakame gũitĩka mũtharaba-inĩ, thĩ ĩgĩthambio na ĩgĩthera nĩ andũ mamerigithagia, na nĩ andũ merigithagia thakame ĩyo. Kiugo kĩa Ngai gĩkoiga atĩrĩrĩ, atĩ nacio ndũrĩrĩ igetwaraga na ũtheri wakuo. Kiugo gĩkĩ nĩ kĩritũ. Thĩiniĩ wa gũkũ hekarũ ici cierĩ irĩ, ndũrĩrĩ magetwaraga na ũtheri wa kũu. Ũguo ũtheri ũrĩa ũtũmũrĩkagĩra mũhuro wa riũa nĩ ũgũthira hinya. Ũtheri ũrĩa ũtũmũrĩkagĩra gũkũ thĩ nĩ ũgũthira hinya. No ũtheri wa matu-inĩ ndũrĩ hĩndĩ ũgathira, ndũrĩ hĩndĩ ũgathenga. Na tondũ thĩ ĩno nĩ ĩgũkũnjwo nĩ mweneyo, na igũrũ nĩ rĩgũthuthwo rĩage, ariũ na arĩ ithe witũ, ndiũĩ kana we nĩ ũreharĩrĩria ũhoro wa gũtongoragio nĩ ũtheri wa Jerusalemu njerũ, ũhoro wa gũtongoragio nĩ ũtheri wa igũrũ, ũrĩa ũtarĩ hĩndĩ ũgĩaga nduma, na ũrĩa ũtarĩ hĩndĩ ũtukanaga. Ũtheri wa thĩ nĩ watukanirio nĩ mwene hinya na mwene ũhoti, gũkĩgĩa nduma na gũkĩgĩa mũthenya. No ona twarĩkia kuma thĩ ĩno, kĩrĩa gĩgatoria nĩ ũtheri. Menya nduma no igathenga, tondũ ũtheri nĩguo ũkamũrĩkagĩra andũ othe, na gũtirĩ hĩndĩ gũkagĩa na ũtukũ. Ũguo nĩguo kiugo kĩa Ngai kiugaga. Ngai arotũteithia atĩ nao athamaki a thĩ marehage riri wao kuo, nayo mĩromo yakuo ndĩrĩ hingo ĩkahingwo mũthenya, amu kũu gũtikagĩa na ũtukũ. Ngai witũ arotũteithia mũno, na Ngai witũ arotũma twĩrirĩrie na tũgĩe na riri wa matu-inĩ, na twĩrirĩrie gwatũrania na Jesu mĩaka ĩtarĩ mũthia. Wona twatuĩka a gũtĩĩa hekarũ ya Ngai, na wona twatuĩka a gũtĩĩa kiugo kĩa Ngai, na wona twatuĩka a kũnenehia Ngai ũrĩa twendete na Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake, nĩ ndĩretĩkia kwĩna ũndũ Ngai egwĩka igũrũ rĩa mũtũrĩre waku. Wona wetĩkia na wambararia Ngai ũyũ, Ngai nĩ egũgũthara kuma gĩkuũ-inĩ kĩa ndamathia. Nĩ nderire andũ maingĩre thĩinĩ wa hema, nĩ nderire andũ kwĩna ũũru ũrekereirio, kwĩna ikuũ irekereirio, na ũndũ ũcio andũ aingĩ nĩ makoretwo makĩririkana, na tũkĩgĩa na mahoya maritũ mũno ma premature death. Tarora ikuũ iria irakuo ariũ na arĩ ithe witũ, tarorai athuri na atumia magĩtigwo nĩ ciana ciao. Tũkĩhoya mũno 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 nĩ tondũ wa premature death, na Ngai nĩ atũtharĩte, na Ngai nĩ atũririkanĩte, na ndegũtũtigithĩria. Ngai ũyũ nĩ egũtũgitĩra. Nĩ harĩ mũtungatĩri ũmwe ũrahũrĩire thimũ mũthenya wa ira Jumatatũ, tũraria nake ihinda iraihu mũno. Aranjũria, hihi andũ aku nĩ maerewire ũhoro wa premature death? Ona niĩ ndianyitaga na ndiataũkagwo, nĩ hĩndĩ ndĩrataũkirwo. Bwana asifiwe sana. Anjĩra na rĩkorwo twagĩa na ũndũ wa gũtũma twagage gũteng'era rĩrĩa gũtukire, na rĩkorwo twagĩa na ũndũ wa gũtũma twagage kuga mbu harĩa hatagĩrĩire, tondũ hĩndĩ ya kuga mbu yarĩ ho, hĩndĩ ya kugĩrĩria mbere ya Ngai yarĩ ho, hĩndĩ ya gũthaithana yarĩ ho, hĩndĩ ya kũhoya yarĩ ho. No tũrahoya ihinda rĩrĩa rĩtagĩrĩire ariũ na arĩ ithe witũ, tondũ tũroiga mbu rĩrĩa gĩkuũ kĩonekire, rĩrĩa ruo ruonekire, rĩrĩa maithori monekire. No rĩrĩa ũrerwo, ũrona no ũhoro wa itherũ, ũrona no mĩario ya kawaida. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha mũno. Ngai arotharĩra andũ a kĩgongona gĩkĩ, na atharĩre generation ĩrĩa ĩkuo ya kĩgongona gĩkĩ. Na tondũ Ngai nĩ Ngai, na Ngai nĩ twarũgamire mbere na tũkĩhoya, na tũkĩregana na ũhoro wa premature death, reke rĩu tũtĩye hekarũ yaku,
kuria turiuragira oru woneka, kuria turiuragira ruo ruoneka, na tutigathahie hekalu ino yaku, na tutikamitwe ya maundu mategukugocithia, tutikamitwe ya maundu mategutiithia Ngai, nigetha riria ruo ruoneka nja ya itura tuorira hekalu-ini ino ya Ngai, Ngai witu agakorwo ari hamwe na ithui. Mwathani Ngai witu arogocwo muno. Rekei twicirie uhoro wa gutheria hekalu ya Ngai, tondu nikuo tukurigiriria. No nyite muno mugambo ucio, nikuo tukurigiriria. Hekalu-ini ya Ngai nikuo tukurigiriria, na ucio ni mugambo no unyite wega. Bwana asifiwe sana. Thino na bururi witu ni muinamanu, mbugiririo ni igwitwo, na giki no kiambiriria ta ruo rwa kurumwo kwa mundu wanja agithie kuohoka. Giki no kiambiriria kia ruo. Rekei tuige hekalu cia Ngai cie theru, rekei tuige hekalu cia Ngai cie njega, nigetha tuoka kurutira magongona ma Ngai kuo, Ngai witu agatwitikira na agatuigua na agatuthikiriria. Thiku ici ni kuritu na kwina thina ariu na arithe witu, tondu na aria marehumba nguo ciothe njiri no aria mararahura ngomi, no aria mararuta magongona matagiriire. Ni kuritu, ti riria nguo ciothe njiri iretigagirwo, ti riria mathaga mothe njiri maretigagirwo, ti riria magongona ma hekalu maretigagirwo. No rekei tutherie haria Ngai atuhete ha gucokanirira, na tutikahatukanie, tutikae gutukania hekalu ya Ngai. Nie tariu ni ndaregire uhoro wa kindu ta pre-wedding gwikagirwo kanitha-ini. Ni ndegaga ona uhoro wa launch ya rwimbo gwikirwo kanitha-ini. Ni kuri magongona itetikagiria mekirwo kigongona-ini giki. Ona to uguo tu, na ndanamwira ona ndina irugo na gukiriagwo nyama guku ndungithinjira nguku kana mburi, na ndungithinjira ng'ombe, na ndiugaga ni watho, ni riu ndiho. Ithe ndukiu police ni igicenjagia mundu agithenga. Ihinda riria Ngai ahete ni gukaririkanagwo, ni gukeranagwo. Mwathani arogocwo. Uguo ri, rekei tutue hekalu ya Ngai handu hatheru, tutue hekalu ino ya Ngai handu hatheru, nigetha tugitigie handu hamwe ha gukiurira ariu na arithe witu, na tutige kumitua ngurunga ya tunyani, tutige kumitua ngurunga ya maheni, tutige kumitua ngurunga ya gwika maruga maria matagiriire matekugocithia Ngai. Hekalu ya Ngai ikare hekalu ya Ngai. Mwathani arogocwo. Ngai witu arotuteithia, na Ngai witu arotuhotanira maundu-ini mothe, na ngwiciria ni turanyitanira ariu na arithe witu, na ni turatwarana hamwe, na Ngai amurathime. Maandiko makoiga atiriri thiini wa laini ya 25 nyitithania na 26, nayo miromo yaku ndiri hingo ikahingwo muthenya, amu kuu gutikagia na utuku. Na nikuo 26, na nikuo magakirehe riri wa nduriri ona gitio giacio. Ici ni nduriri iriku? Ni nduriri iria igukorwo ihonokete ikoima unduriri-ini. Ni Akalidei aria megukorwo matiganite na Ukalidei, makaingira uhoro-ini wa kugurara kwa mbari ya Jusufu, makagia naruo na kugurara kwa mbari ya Jusufu, kuria kwaritio uhoro wakuo ni Amos 5, ati andu acio manyuaga ndibei na ciitirira, magacoka magokira makaina nyimbo cia muthunguthu, na maandiko matwirite ona makomaga itanda cia goro muno, niguo maandiko moigite ciakitwo na miguongo, na ikahumbirwo na macuka meriri ma micora. Maandiko moigite macuka me micora, macuka magemie wega, na andu acio magacoka magokira makaina nyimbo cia mwitwiro, na gwacoka maandiko makoiga manyuaga ndibei na ciitirira. Uguo matihunaga njohi na matihunaga raha,
no matire na ruo rwa kugurara kwa mbari ya Jusufu. Angikorwo hekalu ino ni itanitio na kugurara kwa mbari ya Jusufu, rekei ikare itheru, rekei ikare ithambie ni thakame ya gaturume, rekei ikare yamurirwo Ngai, rekei ikare yamurirwo muriithi mwene hinya, muriithi mwene uhoti. No tigwa kurira na tigwa kunywira ndibei na citirira, nigwa kugocera Ngai, nigwa kwambararia Ngai, nigwa kuneneheria Ngai, na nigwa kugocera Ngai. Mwathani Ngai witu arogocwo muno. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguatha. Ndikane mahiga turakihurwo namo mabatini kane kiki riu tungiura turorete naku Ngai witu no mwihokeku no twina bonsa haria kana ni oimire karaja handu haume ukarore mabibi ni maraikia mahiga ni kwihitha rungu rwa macini Ngai witu no mwihokeku na Ngai witu no muiguatha. Bwana asifiwe sana. Uguo Ngai witu aromurathima mugitua haria hatheru hatheru. Tutige guikara toria kiugo kia Ngai kiugite ati riria mukona kiria githahu kirugamite haria hatheru. O kiria kiaririo horo wakio ni Danieli uria mundu wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Tehende yo muhoi Ngai ni amenye kiria githahu ni kiraingira hekalu-ini na njira ihithite ta gikihonoku no ti kihonoku. Kiria githahu ni kirarugama mbere ya kigongona kia Ngai ta gikiagiriru no ti kiagiriru. Mwathani Ngai witu aro tuiguirira tha. Uguo iguai mugambo wa Ngai, muthikiririe mugambo wa Ngai, tondu Saitani ni atuite muraika wa utheri, na uguo Ngai witu aro tuhe ugi, Ngai witu aro tuhe omenyo, tumenye uria tugutheria hekalu yake, tumenye uria tukuiga hekalu yake itheru, na tumenye uria wira wa Ngai uguikara wi mutheru, kigongona kia Ngai giguikara gi githeru, na kiage gutukanio na maundu maingi ario na ithe witu, kiage gutukanio na maundu ma guthira. Muraika wa utheri akorwo ari muraika wa utheri, muraika wa nduma ni atige kwigarura, ni atige gwicenjania, heo iroho wa gukurana ario na ithe witu. Ngai arotuma mugie na discerning spirit, no gakurana nginya muraika wa utheri uria uretua muraika wa nduma uria uretua muraika wa utheri. Ngai aromurathima muno na Ngai aromwika maundu mega. Murango wa kundu kuu, miromo ya kundu kuu no igwa ndiri hindi kahingwo ni tondu gutikage utuku. Bwana asifiwe sana. Na riri wa uhonokio ni ukonekana, tondu uhonokio uririkane ndwari witu, no uririkane uhonokio watuikire witu, tondu arutwa Jesu Kristo othe marutetwo Afrika. Galili iko Mwathani Ngai witu arotuiguirira tha. Ngai witu aroturirikana na Ngai witu arotuhotanira. Nikio uhonokio ona wale wa Israeli waciarithanirio na andu a nduriri, na tondu nduriri ni cia wamukirire, tutikae gucenjia uria twamukirire uhonokio tarie, tutikae gucenjia uria twamukirire kiugo kia Ngai gitarie, tondu aria mari akio ni makiregire. Mwathani Ngai witu arotuiguirira tha na Ngai witu atuhonokia muno. Maandiko makoiga atiriri thiini wa raini ya 27, na gutire hingo gugatonya undu ona uriku muthuku, ona kana mundu wikaga undu wa umaramari na wa maheni, tiga o aria andike ibuku-ini riria ria gaturume ria muoyo oiki, na rikorwo twetikirika kwandikwo ibuku-ini riri ria hekalu ino theru umuthi. Maundu ma umaramari ni mariku? Ona we ukiui undu uria urahenania na kanua na ngoro-ini tiguo, ukiui undu uria urathugunda na ngoro gwika uru no ukamenya na kaundu kau ni kawara ndirakungeria andu, kaundu kau ga ciana ni karangenia muno, tondu ndiri na undu ngungitio andu ngoro-ini. Mwathani arogocwo muno. Ni kaundu karia ndiraigua ngika ni ngukena ni tondu wa Ngai, ni kaundu karia ndiraigua ngika undu ucio umanite na kuri Ngai. Ona nderire kanitha gutire iruga rikarugwo ni kanitha, andu atumambiri gucokanira hau wetha ka 50 asa, tondu hau niho waganu wambagiriria.
kuri urutire kuri utanaruta na uri utanaruta ni eguka na arie muno. Ni wega kuiganania andu a Ngai uri ohetwo hinya ni Ngai. Maundu ma umaramari ni maingi muno maria marathukia hekalu ya Ngai, tondu ni turamitua ngurunga cio tunyani. Ni turatua hekalu ya Ngai ngurunga yo tunyani. Maundu ma maheni ni maundu maritu muno, na ni tukwaria hanini uhoro wa maheni. Ni umenyaga riria urahenia andu, tondu ngoro yaku ndungihota kumihenia. Na andu me maheni kwanja tariu Kenya maheni ni maingi. Kwi hindi uthamaki wari wa kanyoni gakwa wihithahithe, na wona nduri wakwa andu makiia migunda tondu ni uthamaki uria wiku. Uthamaki ugiuka ungi ugikara uria waikarire ihinda ria miaka 24. Uthamaki ugiuka wa andu ngumu, tondu ni wokire wa andu mataheanaga. Ugiuka wa rebi, andu manyuai njoi cia hingurwo nginya micii-ini. Uria wikuonegere Ngai no atuteithirie tutikuwanirira, Mwathani arogocwo. No ona wi mucii gwaku uraigwo kuia neighbor, tondu ni uthamaki uria urathana. Ngai witu ni mwihokeku. Roho wa maheni ungitherema, utheremaga nginya kigongona-ini. Na igongona cia Ngai mwimenyerere kwenderio roho wa maheni. Lekei kanitha wa Ngai uikare wi kanitha wa Ngai. Lekei hekalu ya Ngai ikare hekalu ya Ngai. Lekei kanitha uikare wi mutheru. Okorwo ni ariithi ni matige maheni ma ngoro, ni matige maheni ma rurimi, tondu maheni ma ngoro ni kuga atia ni ngucorera andu aya menye uria nguona mbeca nao. Uguo wambaga kuia na ngoro, ni ngugia na kaundu, na nikio gituma wone tondu wa maheni maria mekuo. Thiku ici ona ingirwara homa hitie thie thibitari hewo tutawa twa homa njirwo huruka hau gatandeni no kabisa nguhura. Andu anga ihotherai ni ndarwarire muno, tondu ni roho wa maheni no ramba kuhenia ngoro. Ngoro yaku ni ndwaru murimu wa maheni, no gacoka ugaikirio tamaa ya kwenda mbeca, ugaikirio roho wa kwenda mbeca. No ngenda mbeca, by the way, ndarikiri kumenya niguo ikuragira muno. Citiendaga mundu uracienda muno, na niho hoimaga roho wa ukonimani. Na riu ngimenya roho ucio wikuo tondu andu marahenania na atumia ao, mukabanga na mutumia waku uria mukuia na uria mukuhenania na uria mugukoni mundu, tondu ni roho uria wikuo ni roho uria urathamaka. Ngai ni atuiguirire tha. Roho wa maheni ni ugwati, tondu ni ukoragwo ukimenya uranjira maheni na ngoro yaku, no kanu uria karoiga tiguo. Ngai ni atuteithie na atuiguirire tha, aturute kigongona-ini giki kia maheni. Na kigongona giki kia maheni Kenya ni hindi kiratuthukira muno, ni gigutherema muno na ni githeremete muno. No Ngai witu ni ekuigua tha, na Ngai witu ni eguturirikana. Kigongona kia maheni gwiciri ri ungicorera acirikaya wa maroro guo kono muthi mahana mbeca, ukarehe kiundu kia maheni kigongona-ini, na ni uramenya ni maheni. Kigongona kia Ngai reke igikare ari kigongona kia Ngai. Ona ciugo iria uraria kuo itikira ikorwo cie ciugo thuranire na ciugo ciena hinya wa Ngai. Mwathani arogocwo. Na maheni nimo marehage maundu mo maramari, tondu maramari ukoragwo kiia andu nigetha uthii ugeke maundu matekugocithia Ngai, ringi na mbeca icio. Bwana asifiwe sana. Ngai arotuteithia tweherie maundu ma maheni,
thĩinĩ wa hekarũ-inĩ yake. Ngoro yaku nĩ ũĩ rĩrĩa ĩrahenania, meciria maku nĩ moĩ, na nĩkĩo maandĩko marĩtie thĩinĩ wa ibuku rĩa Mika, kaĩ arĩa makomaga magathugunda waganu marĩ o ũrĩrĩ marĩ na haroi, o acio meriragĩria nyũmba ciene na magacitunyana, makerirĩria nyũmba cia atumia ndigwa na magacitunyana, makerirĩria mĩgũnda na makamĩtunyana, kaĩ marĩ na haroi. Ũguo nĩ gũthugunda ũthugundaga ũru na ngoro, nĩ gũthugunda ũthugundaga maheni na ngoro. Ũguo noguo igongona cia Ngai irathugundĩrwo. Ta rĩu ngoima na kĩũndũ gĩa kũmakia haha Godchild, ngamwĩra ũrĩa Ngai aranjarĩirie. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nganyita andũ aya Ngai, ngamethera kĩũndũ, no nĩ ũramenya ngoro-inĩ nĩ kũmahenia ndĩramahenia. Nĩ ũramenya ngoro-inĩ na meciria-inĩ nĩ maũndũ momaramari ndĩrabanga. Ngai arondeithia na Ngai arogũteithia. Ũiganwo nĩ kĩrĩa kĩ moko-inĩ maku, ũiganwo nĩ kĩrĩa kĩnyinyi Ngai akũheaga, tondũ maandĩko nĩ moigĩte kĩndũ kĩnyinyi kĩna mũndũ mũthingu gĩ kĩguni maitho-inĩ ma Ngai, thĩinĩ wa Thaburi 36 37 kana 36 nĩ tũkũrora nĩ ha. Bwana asifiwe sana. Nĩo tũhĩngĩcithanagio na ithuĩ. Ngai witũ aromũrathima na mwĩtĩkĩre kweheria maũndũ ma maheni hekarũ-inĩ ya Ngai, mwĩtĩkĩre kweheria maũndũ ma ũmaramari hekarũ-inĩ ya Ngai. Nĩ mũtungatĩri ũmwe wathekirie last month, na ũndũ ũcio nĩ wangenirie mũno, tondũ nĩ wangenirie. Abangĩirwo njama, na arabangĩrwo njama nĩ mũndũ wa gwake kanitha. O rĩrĩa arĩkia gũkĩbanga na gũkĩharĩria tũmaũndũ twake rĩ, akĩona njamba ĩmwe yacomoka nja, kĩmera rĩu nĩ hĩndĩ aroima, akorirwo ngari-inĩ na tũbahasha twake twa sadaka. Hĩndĩ ĩyo ndarĩire sadaka, tũgĩkuo tuothe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, tondũ andũ arĩa me thĩinĩ wa hekarũ nĩ andũ mena maũndũ momaramari. Na tũkĩaria nake nĩ ha itũũra rĩa Gĩthũrai 45, nĩ aiguire ruo mũno, ona ndaiguire ruo nĩ mbeca gũthiĩ, aiguire ruo nĩ andũ arĩa nao, na tũkĩhoera ũndũ ũcio mũno, tondũ andũ arĩa mekuo mena maũndũ ma maheni thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai, mena ũmaramari makuĩte thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na tondũ nĩ ũmwe wa arĩa ngũhe program nĩ arĩ mwĩhera karũgano kau mũigue. Andũ aingĩ mona tondũ tũngĩtarĩ gwetherera, nĩ ũmwe wa arĩa megũka kũgĩa na ũrutani, na hena kaũrutani kau ũrĩiguire ngoro amenya nĩ aiywo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ũguo maũndũ momaramari na maũndũ ma maheni Ngai witũ ndaramabatara thĩinĩ wa hekarũ-inĩ yake. Matirĩ na ũteithio, matirĩ na kĩguni. Ũguo nĩ wega wĩmenye na ũtaũkwo kana ngoro yaku nĩ thugundaga maũndũ ma waganu, nĩ thugundaga maũndũ momaramari, nĩ thugundaga maũndũ ma kũhenania, nĩ thĩna wĩgĩragĩrĩra, na no ũtũre wonja-inĩ wa mũthemba fulani. Ngai witũ arotũteithia mũno. Nĩ kũrĩ andũ mehũthĩra ya kũhenania nginya na thimũ ici. Wakora mũndũ arakũhenia biũ na thimũ. Nĩnjĩrĩgĩte kũhũrĩra mũndũ ũmwe, ndamuona ndĩ handũ njikarĩte thĩ, ngĩmũria ng'ania wĩha? Niĩ ndĩ Naivasha. Mwathani arogocwo, Mwathani arogocwo mũno mũtungatĩri ũrĩa kuo. Niĩ ndĩrĩ okuo ndirĩ na ũru. Wĩ hatha ici? Ndĩ haha Naivasha to biacara. Ngĩmwĩra no niĩ kaĩ niĩ ndirĩ Naivasha, ndĩ thutha waku. Akĩnjĩra tie kwendaga one ũrĩa ngwĩka rĩu rĩ. Bwana asifiwe sana. Ona thimũ tiga kũhenania nayo, arĩ ũrĩa kũrĩ thimũ-inĩ, tondũ andũ arĩa maragia maheni mũno thĩinĩ wa thimũ ĩno nĩ ahonoki, nĩ ahonoki. Nĩo Ngai arũthĩrĩirie matherie hekarũ yake,
nĩo Ngai etereire na nĩo mena maũndũ maramari tũnua-inĩ twao. Onawe nĩ njũĩ wanahenania na thimũ tiga nĩ ũkũhonoka ũmũthĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ona kama brother karĩa getagwo Njũgũna kwĩ hĩndĩ karĩ tũmaheni mũno twa thimũ ngĩgakania. Ngĩmwĩra Njũgũna tiga maheni ma thimũ. Bwana asifiwe sana. Tondũ rĩngĩ mũndũ arakũria harĩa ũrĩ na nĩ arakuona. Ũmaramari ũcio nĩguo wĩ thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai. Maheni macio nĩmo me hekarũ-inĩ ya Ngai. Na Ngai witũ ti mũkenu. Nĩ twathire harĩa tũgũraga macini. Tũgĩtũngana na mũtungatĩri ũmwe. Na nĩ twathekire mũno tũkĩambĩrĩria kũgũra speaker ici. Agĩtwĩra atĩrĩrĩ, inyuĩ rĩ, ona inyuĩ mũtũmĩtwo nĩ kanitha? Tũkĩmwĩra hĩ tũtũmĩtwo nĩ kanitha. Mũtigaikare ta irimũ, nĩ mwaigua? Ngĩmwĩra tũtigũikara ta irimũ. Ngĩmũria atĩrĩ, andũ agĩ maikaraga atĩa ta njanũra? Speaker wenderio ngiri 25 yuga nĩ 50. Kanitha nĩ wa nyũkwa? Ngĩmwĩra Bwana asifiwe. Nĩguo twerirwo twarĩ na mũtumia wakwa, twarĩ na Reverend Lecho. Microphone wenderio ngiri 40 thi muge nĩ 75. No ngarĩ wa thoguo. No nĩ twendaga ngĩkira tondũ rĩngĩ no nginya ũkire nĩgetha ũigue ũrĩa gũthiaga na ũrĩa gwĩkagwo. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Maũndũ ma ũmaramari nĩmo marĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, na indo iria ũraiya nĩcio cia gũthiĩ kũhunjia Ngai. Ũndũ ũcio nĩ watũmakirie tũkĩrigũka gũthiaga atĩa. Na o kũu nduka-inĩ icio nĩ ũgũkora mũndũ ũngĩ agakwĩra ũrenda kũgũra ngita? Haha marendia ngiri 20. Thiĩ ũrũgame harĩa mwena wa bara ngore ũnyitĩte 10 na moko. Nginya wonage anga tarĩ kũhonoka, tarĩ Ngai woka. Tondũ maheni marĩa mekuo, maũndũ marĩa mekuo maramari nĩ maingĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai arotũteithia na tũkũre kanitha wa Ngai. Twehere maũndũ-inĩ maya maramari nĩgetha twandĩkwo ibuku-inĩ rĩa muoyo. Maũndũ maya maingĩ nĩ tuonete na no mahapenaga. Bwana asifiwe sana. Harĩ ũngĩ wakomborithĩtie itĩ ici o gũkũ niĩ nyandĩkĩte andũ makanyonia maũndũ. Gũkĩgĩa na iruga gũkũ itũra mũthenya ũmwe Saturday, makĩaga itĩ. Bwana asifiwe sana. Akĩmenya nĩ Saturday, akĩmũria mũkũrĩkia thaa cigana? By the way tũkorwo tũrĩkĩtie, mũrenda itĩ cigana? Tũkwendaga itĩ igana ngacioria igana rĩa 50. Agĩkomborithia gĩtĩ kĩbaũ. Na wĩtigĩre Ngai. Wĩtigĩre Ngai. Ndiokaga na gũkũ. Na ndiarĩ njũke na gũkũ Saturday ĩyo. Itĩ ikĩbangwo kapikapu-inĩ ngĩingĩra. Na ndiamũbutire wĩra, ndiũĩ athire kũ, ndarĩ acoka, oima na ngeti ĩyo ndarĩ acoka. Na nĩ ingĩamuoheire. Ngĩũria andũ mwatwara itĩ kũ? Nĩ tũrĩhĩte, tũrerirwo nĩ ũkomborithagia. No, nĩ mwanake waku wa wĩra onauma na rĩthiti. Ona kũrĩ andũ angĩ akomborithĩtie ũguo ciambĩtie gũkomborithio tene cia mathiko. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Na nĩ ciagĩcokirio tondũ ndiakĩrekire igĩthiĩ. Ngĩmera tũtikomborithagia na ndiheanaga indo cia kĩgongona. Makĩnjĩra gĩtũhe itĩ, ngĩmera ndiheanaga indo cia kĩgongona. Ona nĩ rĩu ndĩrona ikĩrutwo nja, ndiĩtĩkagĩra irutwo nja, nĩ ndaigaikara kanitha. Bwana asifiwe sana. Tondũ kwĩna maũndũ maingĩ mũno momaramari. Maũndũ momaramari marĩa mahakĩte hekarũ ya Ngai gĩko.
maria matumite Ngai witũ arakare atĩ ona twahoya twĩ hekarũ-inĩ yake ndaratũigua tondũ ararũthĩrĩria kona haiya tarĩa me gũkũ nĩ akomborithia itĩ. Na kwĩ hĩndĩ ĩngĩ o tũgĩthiĩ wĩra na Reverend Rachel gĩthiĩ wĩra mũrĩmo ũrĩa ũngĩ, hĩndĩ ĩyo gũkũ gũtiarĩ kũirige, tũkĩona ka pick-up gacoketio haha mũrango-inĩ gakĩbokera itĩ na nĩ ũtukũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno tondũ andũ matiretigĩra hekarũ ya Ngai, na hau nĩho andũ makinyĩte, hau nĩho andũ makinyĩte. Ndakairwo nĩ mũcirika ũmwe akuithĩtie baba wao, akĩnjĩra rĩu rĩ, toni niĩ thomaga gũkũ rĩ, no nyende mũnyitĩrĩra mũno mũno hĩndĩ ya mathiko ma baba witũ. Kanitha ũrĩa wathikaga baba wao warogotire mbeca cio nginya cia ithandũkũ, nginya cia kũrĩa, nginya cia kĩ, matigirwo na mathirĩ. Ngai nĩ aiguĩrĩre hekarũ yake tha na andũ memenye na metaũkwo tondũ maũndũ ma maheni nĩmo maingĩ. Morio makiuga gũtirĩ kĩndũ kĩronekire, no ibuku nĩ rĩronania nĩ kuonganĩtio ngiri hakuhĩ 225 cikĩgayo igĩthira, mũhunjia gũka gũthikana 80, ngari yake maguta kĩbaũ 100 rĩgathira, irio cia mũhunjia 50. Ahunjia matiĩgwatagio na oi, Ngai arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ nĩ atũteithie ariũ na arĩ ithe witũ tũtherie hekarũ ĩno ya Ngai. Mũtungatĩri ũrĩa wanyamũrire rĩa mbere, the first anointing, nĩ ngocaga Ngai mũno nĩ mũthuri ũcio. Anjĩrire ona ũngĩgathiĩ kanitha-inĩ ũkore cindano mbuthu, cindano mbuthu, ndũkanoe ũinũkie kana uge ndĩrĩ na wĩra, tigana nayo wamĩkora hau. Ũtahetwo tiga kũmĩoya. Na nĩ tũikarire na mũthuri ũcio kahinda kanene ka mĩaka 6 njokagĩrĩrwo ũndũ ũmwe, ndĩ mwanake mũnyinyi, na no menya wĩ mũnyinyi ũrĩa wakũra wĩragwo nĩguo ũnyitaga. Akĩnjĩra no ũngĩgathiĩ ũkore ciringi ĩgwĩte thĩ kanitha, okorwo ndũkũmĩneana ta ngatho yũrio mwene, tigana nayo. Na akoragwo haharũirwo mĩtĩ mĩingĩ, na kwĩ hĩndĩ ndĩrathiĩte gwetha bamĩrĩ yake hona hau Kamakis, no nĩ ndonire gacũkũrũ gake, kwĩ hĩndĩ ndĩrarĩ ho na ngĩũrĩrĩria mũno tondũ hĩndĩ ĩyo gũtiakĩrĩ gũkũrũ ũguo, twageraga kũndũ mũtitũ-inĩ na baithikiri, wona nĩ kũndũ wathiaga ũkaigua guoya mũno. Nĩ twathiaga gwake maingĩ mũno. Akĩnjĩra ona nginya thabuni wa gwĩthamba ũngĩgathiĩ ũkore gatigarĩte gacere kaigana ũguo, ndũkanoe, tigaku wĩthambe ũtige thabuni hau. Kĩrĩa ũkũinũka nakĩo we nĩ ũtheru. Nĩ ngocaga Ngai mũno nĩ mũthuri ũcio, na nĩ ndĩronire gacũkũrũ gake. Akĩnjĩra guka ni kweli alikuwa, na nĩ kaguka no kamwĩtire baba Keri, metagwo baba Keri. Ngai witũ arotũteithia mũno, tũkĩaria nako mũno, ngĩkera nĩ ngwenda gũka tũikare thĩ twarie nawe. Bwana asifiwe sana. Nĩ wega kũririkanaga maũndũ mamwe. Nĩ ndirikanaga training ĩyo yarĩ nditũ. Ithuĩ kwĩ hĩndĩ twetigĩraga kanitha, no rĩu kanitha ndwĩtigagĩrwo. Kanitha tene ona ndũngĩetire mũndũ, nĩ nginya ndũngĩoragire rwagĩ kanitha, inyuĩ nĩ gũthaka mũrathaka. Ithuĩ twatũrĩinĩtwo training nditũ mũno, nginya thuya ĩkũrũme tu we ũmĩrĩrie atĩ ndũkoraganĩre kanitha. Ngai witũ no mwĩhokeku. Nĩ ndirikanaga tũkĩamũrwo tondũ training
ya Kiamũro by then yarĩ nditũ. Twahingĩirwo kanitha thikũ 40 good days. Yahanaga garũ ĩrĩa ya Peter mathiaga. Nĩ garũ kwanyu nĩ mwaninire? Ya Gĩthĩga nĩ yathirire. Twĩ kũu thikũ icio, thikũ ya mbere waingĩrio matarĩ rehab, ũgĩgoka kwamũrwo thikũ icio 40 ciarĩ nditũ. Na hĩndĩ ĩyo kanitha ti mũirige ta ũyũ, no ndũngĩakĩrire mũhaka wa harĩa kanitha ũrĩ. Wonaga torono, ona athiaga kũrũthĩrĩria, ndũraririkana ti kũirige. Ũrũgamĩte kanitha-inĩ ũguo athiaga kũrũthĩrĩria ũguo, no ti kũirige. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Rekei twĩtigĩre hekarũ ya Ngai. Na tũtige kũmĩtua nyũmba ya kawaida. Tũtige kũmĩtua mĩciĩ ya kawaida. Na tweherie maheni na maũndũ momaramari thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai. Tweherie ũhinga wa ngoro na ũhinga wa meciria thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, nĩgetha tũtuĩke a kwandĩkwo ibuku-inĩ rĩa muoyo rĩrĩa rĩa Gatũrũme. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, nyũmba ya Ngai nĩ ĩtuĩkĩte kĩgĩgĩ. Ti nĩ tondũ ti njake, rĩu nĩ ciakirwo. Ti nĩ tondũ ti ngorogethe, rĩu nĩ ciakorogirwo. Ona ciĩna itĩ cia goro, no Ngai ndarĩ kuo. Ngai ndarĩ kuo. Nyũmba ici cia Ngai nĩ thaka mũno. Ona tena nĩ mũrona ũrĩa gemetio wega na macuka ma goro na mĩgeka ĩ riri. No nĩ ũgwati, mĩgeka ĩkĩonekana Ngai akaga. Nĩ ũgwati, kateni cia goro igĩkĩrwo, riri wa Ngai ũkaga. Ũkonekaga tu o riri wa macuka, o ũgemu wa itambaya. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai arotũma tũtĩye hekarũ yake. Na we ũmenye niwe ũkoragwo ũhetwo hinya wa gũtĩithia kĩgongona kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. He hĩndĩ ĩmwe ndatũmĩtwo kwĩ mũtungatĩri ũmwe, na twandirinjĩcitĩirwo kanitha nake. Ona athekagĩrĩra mũno. Ona ahũrire thimũ wa mbere kũnyũrũria, kayo nawe gaku karatemirwo na ũkĩrĩ mũndũ wa Ngai. Nĩ ndatũmĩtwo nĩ Ngai gwake. Na ngĩthiĩ ngĩmũtwarĩra ndũmĩrĩri na ngĩmwĩra nginya matukũ marĩa Ngai aheanĩte, ũguo noguo gwaikarire. Nĩ ndirikanaga njitũraga njĩraga atĩrĩrĩ, manding'ũri korwo nĩ niĩ hetwo kĩheo ta kĩrĩa ũhetwo nĩ Ngai, ingĩmatunya marore na hamwe, ingĩtwarithagia helicopter igĩrĩ. Ũguo nĩguo anjĩrire. Na ũyũ ũkunya mahiga nokire, ingĩtwarithagia mwena ũyũ na mwena ũyũ. No rĩu we ndũngĩteithĩka. Bwana asifiwe sana. Tũtihetwo anointing ya gũtunyana. Tũhetwo anointing ya gũtunyana andũ ũthamaki-inĩ wa nduma. Tũhetwo anointing ya kũruta andũ kiugo kĩa Ngai na kũmaruta ũthamaki-inĩ wa ũrĩa mũũru. Ngai arotũteithia mũno. Na tũgĩe na ũhoro ũcio wa gwĩtigĩra nyũmba ya Ngai. Andũ nĩ magĩire guoya. Ũndũ wothe moigaga nĩ tũgũthoma ũhoro wa spirit ĩyo ya guoya Ngai atwĩtĩkĩria. Tondũ iguoya itikona Ngai. Ya mũndũ wa Ngai nĩ ikorwo arĩ, na ca ya mũndũ wa Ngai ikorwo arĩ ca. Nocio nĩguo mwĩhĩtwa ũrĩa Ngai arĩtie thĩinĩ wa ibuku rĩa thimo. No ririkane
o thimo yo nĩ yarĩtie ũhoro wa maũndũ marĩa monagwo marĩ moru nĩ Jehova na marĩa marĩ magigi. Ikoiga nĩ 6, ikoiga ini ona nĩ 7. Marĩa monagwo marĩ moru na marĩa monagwo marĩ magigi nĩ Jehova. No ũhoro wa maheni, no ũhoro wa maramari, no ũhoro wa ũici nĩ ũtaranagĩrio na maũndũ marĩa monagwo marĩ magigi nĩ Jehova. Ngai witũ arotũteithia tuige hekarũ yake itheru. Tuige hekarũ yake itheru. Tuige kĩgongona gĩake gĩgĩtheru. Tuige kanitha wa Ngai wĩ mũtheru. Na niĩ nĩ njugaga gũkũ ndingĩingĩria nginya kĩimba. Okorwo kwanyu nĩ mũtwaraga cimba kũu mũtware nĩ thĩna wanyu. Ona niĩ ndĩ baũ ndaingĩkua. Nĩ ndwarwo kĩharo ngathikwo kaĩ nĩ kĩĩ kũrĩ. O ũrĩa wakoma ũtariĩ ũguo noguo ũkarahũka. Ona ũngĩrehwo kanitha no tinde kĩhoerwo ũgĩthambagio magũrũ na mũtwe na nĩ ũkuire na maguta matheru. Kasi ya bure. O ũrĩa wakoma noguo ũgokĩra. Ona ũngĩkuo thikwo festiri ĩno ĩ haha, ĩno festiri ũngĩkuo thikwo ĩno, ũkomete na gambuti, ũrokĩra onacio ũthiĩ icirĩro-inĩ. Ũguo kanitha wa Ngai nĩ ũigwo ta kanitha. Kĩgongona kĩa Ngai nĩ kĩigwo ta kĩgongona kĩa Ngai. Na rĩrĩa twagire gũtĩa nyũmba cia Ngai na tũkĩaga gũtĩa hekarũ ya Ngai na tũkĩaga kũmĩiga ũrĩa Ngai endaga, Ngai nĩ athamĩire andũ. Nginya no thamaki nĩ wathengeirwo nĩ Ngai. Bũrũri ũkĩũmĩrwo nĩ ũthiũ wa Ngai, thĩ yothe ĩkĩũmĩrwo nĩ ũthiũ wa Ngai nĩ gũtua hekarũ ya Ngai nyũmba cia kawaida. Nĩ gũtua hekarũ ya Ngai ta horo cia kawaida. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha na tũkĩingĩria maũndũ momaramari ma maheni thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai. Twatua gũthugunda ũhoro tondũ ndĩrogĩa na ka project. Ngũka haha na kĩũndũ nyumĩrie kĩũndũ nĩgetha ũhĩngĩcie andũ aya Ngai mecirie. Macio nĩ maũndũ momaramari. Macio nĩ maũndũ ma maheni. Na nĩ ũbatiĩ nĩ kwĩmenyerera mũno. Nĩ ũbatiĩ nĩ kũmenyerera mũno kĩgongona kĩrĩa ũnengeretwo ũrĩithie nĩ Ngai. Tondũ hekarũ ĩno ĩna mwene ti itũ. Na angĩkorwo ndũgũgĩka ũrĩa mwene mũciĩ arenda rĩ, githĩ ti gũkĩbutwo wĩra na Ngai atigwo arĩ o Ngai. Ũngĩkararia watho rĩ wa kũrĩa wandĩkĩtwo rĩ, githĩ ti kũingatwo ũingatagwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Rekei tuige angĩkorwo no kũhotekeke sana handũ hothe harĩ kĩgongona gĩa Theophilus, tondũ ici ingĩ no nĩmo nĩ kũgarũra. No nyende tũtĩe hekarũ cia Ngai tondũ harĩa hatigarĩte na harĩa tũrorete, na nĩkĩo gĩtũmaga wone andũ ona mangĩũrĩra kanitha ũmũthĩ ũyũ gũtiĩtigagĩrwo no moragagĩrwo kuo. Na tene mathiaga makenyitĩrĩra hĩa cia kĩgongona, mũthamaki akamohera na akamahonokia. Ũmũthĩ ũyũ ũngĩũka ũnyitĩrĩre hĩa cia kĩgongona kwĩ mũgomo ũkũrathĩrwo hau. Tondũ tũtiretigĩra hekarũ ya Ngai. Nĩ ciagĩirwo gĩtĩo. Ituĩkĩte nyũmba cia ũtunyani, ngurunga cia ũtunyani. Na maheni mambagĩrĩria haha altar-inĩ ya Ngai. Na maheni mambĩrĩria kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Ũmaramari wambĩrĩria kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Ũgĩkinya kũrĩ inyuĩ ũkoragwo hana mwaki. Ũguo na outsiders matiĩtigagĩra Ngai ũrĩa mwaragia ũhoro wake. Tondũ ti Ngai wa kũguoyohia. Tondũ ti Ngai ũrĩa we. Ngai ũrĩa we nĩ etigĩragwo. Nĩ nginya ihuti rĩothe rĩrĩ thĩ nĩ rĩtigĩrĩte Ngai wĩ muoyo. Na tiga ũguo muonaga Saitani tatetigĩrĩte Ngai, etigĩrĩte Ngai biũ. Na nĩoĩ Ngai nĩ mũtheru. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia, ariũ na ithe witũ, tũgĩe na ihinda rĩa kũmenyerera hekarũ ya Ngai na tũmenyerere kanitha ũyũ wa Ngai, na wathera mwĩrĩ waku ũrĩ hekarũ ya Ngai
nĩ ũkũhota gũtheria kĩgomano kĩrĩa ũgomanaga na Ngai waku, na nĩ ũkũhota kweheria maũndũ ma maramari, nĩ ũkũhota kweheria maũndũ ma maheni, nĩ ũkũhota kweheria maũndũ matarĩ na kĩguni thĩinĩ waku, nĩ ũgũtiga tũmawara. Mũtungatĩri ũngĩ wokire Kawangware akĩona kanitha wa Kawangware ũrĩa ũhana na ũrĩa ũigana, akiuga hei, nĩ ndĩcirĩtie kũnjĩra reke tũnyitane moko tũcokerie Ngai ngatho, tondũ ndatigĩrĩire tũkĩhoya hamwe. Ngĩmwĩra ũũ nĩguo Ngai ekĩte na nĩ tuonete Mwathani. Akĩnjĩra hei, gũkũ ndũkĩmatemaga kũmatema, angĩkorwo kũhana ũũ rĩ, andũ arĩa maroka gũkũ nĩ ahũtu, tondũ andũ meciria mao nĩ mbeca. Ngĩona ũyũ nĩ tuoranirwo, tũtirĩ hamwe. Bwana asifiwe sana. Kĩrigwo haiya, kamũtiganaga na mũndũ akagarũrũka. Nĩguo nĩguo anjĩrire, na nĩndamwonire Ngai nĩaramũteithirie, nĩaracokire mĩtambo-inĩ gũka kũmatema. Aya mekwenda kũhũrũrwo nginya iria maigĩte bengi. Kĩrigwo ĩkandungataga Ngai ũrĩkũ ndĩ nyiki, Mwathani arogocwo. No nĩ ndathekire mũno athiĩ, tondũ nĩndonire tũtirĩ hamwe, ngĩkora ndĩ nyiki. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo rĩ, rekei tũtigane na maũndũ ma maramari, maũndũ ma maheni thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, nĩgetha tũtuĩke andũ a kwandĩkwo ibuku-inĩ rĩa Gatũrũme, ibuku-inĩ rĩa mwene ũhoti, ibuku-inĩ rĩa mwene hinya. Ngai atũteithie na atũtongorie maũndũ-inĩ mothe. Ngai witũ amũrathime mũno, Ngai witũ amũtoranĩrie mũno, na Ngai witũ amũhe hinya na ũhoti na thayũ na ũtugi wa Ngai ũkorwo ũrĩ hamwe na inyuĩ. No tũgũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na mahoya ma hwaĩ-inĩ na mahoya ma rũcinĩ, no tũgũkorwo tũgĩkĩra mahoya ma rũcinĩ gũkũ njatha-inĩ na mahoya ma hwaĩ-inĩ tũgũkorwo tũgĩkĩrwo gũkũ. Ngai witũ atwĩtĩkĩria na atũhotithia, tondũ nĩ ihinda rĩa gũkĩra na nĩ ihinda rĩa gũtheria hekarũ ya Ngai. Na ũtige itherũ na kĩgongona kĩa Ngai, ũtige itherũ na hekarũ ya Ngai, ikare itheru, ikare imenyereirwo, indo ciaku cikare imenyereirwo, nĩ tondũ nĩ Ngai mwene cio. Ngai witũ aromũrathima na amwĩke wega, na Ngai witũ aromũtoranĩria maũndũ-inĩ mothe. Nĩ ndamwĩra mũthenya wa Saturday nĩ tũgakorwo na iruga rĩa ciana cia mtaani, watoto mtaani, na nĩcio twĩtaga street children. Marĩtwa macio mangĩ mũcibatithagia ti mao. Acio nĩ ciana ndathime, nĩ ciana ciĩ guoko-inĩ kwa Ngai, nĩgetha tũmahe mwĩhoko. Na nĩ ndĩretĩkia ciana icio gũka gũkũ kwĩna kĩrathimo, tũrĩanĩre nao, tũnyuanĩre nao, na twĩre Ngai amaririkane na amahotanĩre. Na nĩ ndĩroiga o rĩngĩ ũngĩkorwo wĩ hau na wĩna ũteithio wa ciana icio, word of encouragement, kĩndũ ũngĩmarehera ndũkaigue thĩna, no ndũkarehe wĩcirĩtie nĩ ũgũtangathwo rĩera-inĩ wonekane ũrĩa wĩ mũheani. Heana hitho-inĩ, ũrathimĩrwo hitho-inĩ. Na Ngai witũ nĩ njũĩ nĩ egũtũteithia na nĩ egũtũhotanĩra maũndũ-inĩ macio mothe, nĩ tondũ wa wega na ũtugi wa Ngai. Ngai etĩkĩria tũthiĩ raibu na ciana icio, no tũthiĩ nacio, na ũrĩa Ngai egwathana nĩguo tũgwĩka. Na tũngĩigua igũrũ nĩ rĩarega rĩ, na Ngai witũ nĩ atũgiria na nĩ atũkania tũtirĩ thĩna ithuĩ, nĩ tũiganagĩra. Na Ngai nĩ njũĩ nĩ egũtũteithia na nĩ egũtwĩka maũndũ mega ma ũtugi. Ũguo Ngai witũ amũrathime, na twĩtĩkĩre kweheria maheni thĩinĩ wa hekarũ-inĩ ya Ngai, twĩtĩkĩre kweheria maũndũ ma maramari thĩinĩ wa hekarũ-inĩ ya Ngai, na twĩtĩkĩre gũtĩĩa hekarũ ya Ngai na kũmĩamũra, tondũ nĩkuo andũ othe marorete. Na yakorwo ĩna gĩko, mweneyo ndekũingĩra. Ũguo nĩ niĩ nawe tũmĩtherie, tũmĩamũre na twĩtĩkĩre
gutongorio nĩ Ngai. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Rekei tũhoe. Tha ciaku nĩ nyingĩ we Ngai wa igũrũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa wĩra ũyũ. Nĩũĩ nĩ ũkoragwo wĩ mũritũ tondũ nĩ njĩra ũgereire. O ũguo ũĩ mathĩna ma andũ arĩa me ng'endo-inĩ, noguo ũĩ mathĩna na maruo ma andũ arĩa marĩ ũtungata-inĩ. Mathĩna ma ũrĩithi nĩ ũmoĩ tondũ wĩ mũrĩithi. Mathĩna ma ũthĩnjĩri nĩ ũmoĩ tondũ wĩ mũthĩnjĩri. Mathĩna ma ũtungata nĩ ũmoĩ tondũ nĩ ũtungatĩte na no ũratungata. Ndahoya kũheo ũũgĩ nĩwe. Ndahoya kũgitĩrwo nĩwe. Nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ũguũrĩtie cioneki-inĩ na iroto-inĩ. Maũndũ maritũ mũno. No ndakũhoya ũhotanĩre. Ndakũhoya ũnyite na guoko gwaku gwĩtha na ũhe ũũgĩ mũingĩ. Na ũreke ndũgamie wĩra waku ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana. Ũreke ndute wĩra waku kũgocithie na ũgũteithie. Na ndũkanareke ngarũre andũ aya Mwathani. Ndũkanareke hĩtithie rũũru rũrũ. Reke njarie kiugo gĩaku gĩa kwĩra andũ merire nĩ tondũ thamaki wa Ngai nĩ ũkuhĩrĩirie. Maũndũ macio mangĩ reke ndigane namo. Hotithia kwaria kiugo gĩaku ũrĩa gĩtariĩ na ũrĩa kĩhana. Nacio mbara ciakwa ciothe wĩtĩkĩre kũrũa. Ũnene waku na ũhotani nĩ waku. Ririkana kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus Church itũũra rĩa Njatha-inĩ. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa andũ aku arĩa twanyitanĩra nao thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ona arĩa twanyitanĩra nao mwena-inĩ wa YouTube ona Facebook, arĩa maigua mũgambo waku ũhoro wĩgiĩ mũthenya wa Saturday, arĩa ũgwĩkĩra kiugo gĩa gũthaithana tũnua-inĩ twao ngumo na ũgooci-inĩ ciaku Ngai. Kĩrĩa tũbatarĩte nĩwe. Andũ manabatario nĩ mbeca. Andũ manabatario nĩ ũtonga mũnene. No niĩ nĩwe mbatarĩte Ngai. Mbatarĩtio nĩwe Ngai wa igũrũ. Mbatarĩtio nĩwe mũrĩithi ũrĩ tha. Tondũ we ndũcenjagia na ndũgarũrũkaga na ũkaga o ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Aya tũgomanĩte mũthenya wa ũmũthĩ. Twĩ moko-inĩ maku na tũrĩ ũhotani-inĩ waku. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twĩtĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Itanarĩkia Pastor Ruth ũkothaithia andũ na ũmetere kĩamũro gĩaku na ũkĩmera nĩ kĩa mũthenya ũrĩkũ na nĩgetha makĩmenya no kĩrĩ o gũkũ. Rũciũ twĩna mũcemanio wa atungatĩri kuothe arĩa marĩ na makanitha nĩ magoka nĩgetha tũkĩrung'e 2-3. Karibu sana Pastor Ruth na Ngai agĩkũrathime. Nĩ Pastor Ruth wa kuma kanitha-inĩ wa Theophilus kũrĩa itũũra rĩa Nanyuki. Rekei amũgeithie tondũ hamwe na ithuĩ. Thank you. Kaĩ gatararia kau. Ici cia Karanja nĩ nguo ciothe no kaĩ nĩ aripotete. Ikuĩte ciothe maiki ici. Nĩ mũigua maiki cianyu ciothe nĩ nguo andũ a Ngai. Hallelujah. Amen. Nĩ wega mũno Bishop. Ngai akũrathime na gwĩke maũndũ mega. Thengiũ nĩ tondũ wa kũhe ihinda rĩrĩ thĩinĩ wa itũũra-inĩ rĩa Njatha-inĩ, kanitha-inĩ witũ wa Njatha-inĩ Theophilus. Nyumĩte itũũra rĩa Arikie kũndũ gwĩtagwo Nanyuki na ndungataga na kanitha wa Theophilus Church kũu itũũra-inĩ rĩa Arikie Nanyuki na nĩkuo tũkoragwo. Ndĩracokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ ngoretwo ndĩ gũkũ. Ngai arotũrathima na arotwĩka maũndũ mega. Nĩ ndĩramwĩtĩra kĩamũro gĩakwa kĩrĩa gĩgakorwo mweri wa 8 itũũra-inĩ rĩa Arikie Nanyuki na nĩ ndĩgakorwo August mweri tarĩki 10 mweri wa 8 mwaka ũyũ. Koguo nĩ ndĩramwatĩra kĩamũro mweri wa 8 tarĩki 10 gũgakorwo kwĩ Juma
na no tugakorwo nginya na open airs na revivals thikũ igĩrĩ itũra-inĩ rĩa Rikie. Koguo arĩa me hakuhĩ na arĩa maraigua rĩtana rĩrĩ nĩ ndamwarika itũra-inĩ ritũ rĩa Rikie na Nyukie, na umanĩte na Nairobi nĩ ũgũkinya itũra rĩa Nanyuki town. Wauma itũra rĩa Nanyuki town ũkũhiana ta ũrathiĩ woye njĩra ya Meru Isiolo road, ũkinye ndũgũthiĩ haraihu nĩ ta 100 meters kuma town, ũkinye handũ hetagwo na police station ya Nanyuki, mwena wa uturn on your left side wĩingĩre, nĩ ũgakorwo ũkĩingĩra itũra-inĩ rĩa Rikie. Nĩ tũgakorwo twĩkĩrĩte sign ya kuonereria kũrĩa andũ makaingĩra. Umĩte mwena wa Meru guoko ũkinye hau police station ya Nanyuki, wĩingĩre na guoko gwaku kwa right umanĩte na mwena wa Meru. Koguo nĩ ndamwarika na mũigue mwarikĩtwo. Karibuni sana na Ngai amũrathime amwĩke maũndũ mega. Amen, amen, amen. Ngai akũrathime mũno Pastor Ruth. Nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũteithia na nĩ tũkanyitanĩra hamwe na wĩre Ibura agũthondekere kapromo kega gakorwo rĩu gakĩambĩrĩria gũcirculate, tondũ nĩ wega ũguo, na tondũ mũhe kĩheo kĩu nĩ Ngai na ngakĩhitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme agũteithĩrĩrie hau na nĩgetha promo ĩyo ĩkĩrwo. Ũguo nĩ tũgakorwo na kĩamũro kũu mweri wa 4 na mweri 10, na gwakorwo rĩ mũthenya wa Saturday, na tũgagĩkorwo tũrĩ itũra rĩu rĩa Nanyuki. No wega ona kũhoyagĩra ordination ya mũndũ, tondũ we nĩwe next. We kwanja we ũrandora, tiga kũndora, nĩwe next kĩamũro-inĩ gĩaku, na no ũkenda nawe kũhoerwo na no ũgũitĩrĩrio maguta we kwanja we ũreira, we ũrainama tiga kũinama, nĩwe next. Ũguo twambe tũrĩkie na gĩa Pastor Ruth, na nĩ njũĩ Ngai witũ no egũtũteithia na Ngai witũ no egũtũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe. Ũguo nĩ njũĩ mũbango ũcio nĩ mũbange wega, na nĩ njũĩ Ngai angĩtwĩtĩkĩria andũ akwa no makorwo mena kũu, moving altar no ikorwo ina kũu, twĩna mũndũ gũthondeka sound wega, mathiĩ makahunjie na kũu na andũ a kamera. Nĩ ũkwenda tũgakorwo twĩ live? Rĩu ũrore mwanake ũyũ wega, ũcio nĩwe bundi wa mĩtambo. Ngai witũ amũrathime. Mena Sara nĩwe bundi ya mĩtambo. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Thayũ no tugi wa Ngai ũrokorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu, wĩhokeku wa Ngai ũrokorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu, kiugo kĩa Ngai kĩrotũtongoria mũthenya na ũtukũ, kiugo kĩa Ngai kĩrotũgitĩra mũthenya na ũtukũ. Twĩtigithũkanĩtie na ikuũ ciothe cia Saitani, na tũgetigithũkania na mĩbango yothe ya ndaimono, tũgetigithũkania na mĩbango yothe ya ndamathia, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tuonane rũcinĩ, mahoya-inĩ ma rũcinĩ, na nĩndĩretĩkia Ngai nĩ egũtũteithia. No twarĩkanĩra nĩ gwĩkĩrwo repeat ya Sunday, ũguo nĩgetha tũkĩbreak hamwe na tũkĩnyitanĩra hamwe. No nĩndĩretĩkia no tũgũcoka mahoya-inĩ o narua, tũkorwo na igongona rĩa gũtheria hekarũ ya Ngai. Nĩ igongona rĩa gũtheria hekarũ ya Ngai, nĩgetha Ngai etĩkĩre gũtũcerera thĩinĩ wa hekarũ-inĩ yake, tondũ nĩkuo andũ aingĩ mekũrĩra na nĩkuo andũ aingĩ meharĩirie kũingĩra. Mwĩkaribu sana thĩinĩ wa kanitha-inĩ wa Theophilus Church itũra rĩa Njatha-inĩ. Gũkũ nĩkuo ngoretwo ndĩ na ngoretwo kuo ngĩtungata Ngai. Ona woka weekdays no ũkũngora gũkũ tũkĩbanga maũndũ marĩa makĩrĩ kuo. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Wangũi wa Takĩ nĩndĩrakenire nĩ kũnjerera na kamaĩcani kau. Andũ aya nĩngenaga rĩrĩa mokĩte magatũcerera, na Ngai akũrathime mũno mwarĩ wa ithe witũ. Na nĩndĩrakenire nĩ kũndehera kahĩĩ kau kamũrata ka Ngai, na gatirĩ ũndũ ũngĩ karoiga gũkũ no mũrata wa Ngai, mũrata wa Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. God bless you na Ngai amwĩke wega. Thank you.
tene wa mbere 29:10 ekuga atiriri tondu ucio Daudi agikigosha Jehova ari mbere ya kirindi kiu giothe nake Daudi akiuga atiri urogoshwo we Jehova Ngai wa ithe witu na nikio Theophilus Church Jathaini meno nyitaneri na Theophilus TV maragwitira kigosho kinene kiumia gya tariki 21 kanitha-ini witu wa Theophilus Church Jathaini. Inyuothe muri anyiti ogeni tukigosha Ngai na nyimbo tukirurumura witikio hamwe na mahoya. Jesu ni kigongona kiama, tutikoinamirira mihianano, tutikoinamirira Ngai ng'eni, twahoya kuhithwo niwe, tuingirie hema-ini no, utuhonokerie hema-ini no, ndukareka tunyitwo ni mangu nja-ini ya hema, ni tondu we niwe Ngai witu. Ithuĩ tũtikũhũta, ndigitho citũ cia mĩtu itikwaga, ndigitho citũ cia maguta itikwaga, akaunti citũ itikwaga mbeca thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Na makiria tureithio ni ndungata ya Ngai na njira ya kiugo kia Jehova mwene hinya wothe. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, uria wiyumagia ngingo ona akĩrũithagio kaingĩ agathuthĩka o gũthuthĩka na hatigie kihonia. Mwathani arogocwo. Rĩrĩa arĩa athingu matuĩkĩte nĩo mena hinya, andũ nĩ gũkena makenaga, no rĩrĩa gũgwathanwo nĩ mũndũ mwaganu nĩ gũcaya. Kĩrĩa gĩgũtũma andũ aingĩ twage kumĩra nĩkĩ? Nĩ mwĩtĩo. Right. Mwĩtĩo nĩ ũkũnyarira nginya na atungatĩri. Mwĩtĩo nĩ ũkũnyarira nginya na andũ arĩa ete. Nĩ ũkũnyarira nginya na andũ arĩa me ũthamaki-inĩ. Ũguo thĩno ĩigue nerekererie mĩnyaka itũ na irathimo citũ igũrũ rĩa thĩ, ti igũrũ rĩa thĩ Kenya, nĩ igũrũ rĩa thĩ ĩno yothe kũrĩa tũgũkinyithia magũrũ maitũ Ngai atuĩke wa kũrekereria hinya wa ũtorania. Ririkana nĩ tariki 21 mweri wa Mũgwanja kanitha-inĩ witu wa Theophilus Church Jathaini Ngomongo Marurui Center, na nĩ kwambĩrĩria thaa 9 cia hwaĩ-inĩ. Ngai arokũrathima na ndũkanatĩre. Theophilus TV, Murata wa Ngai.
gĩakagwo bũrũri-inĩ wĩkĩrĩkanĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mũthĩnjĩri ũrĩa watũire bũrũri wa Kanani nĩwe waũrathimire na akĩwambũra. Iburahĩmu akĩrwo nĩ Jehova thiagake, gĩthĩnjĩro kũu thĩ ĩyo yarĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Hĩndĩ ĩrĩa Jakubu atũire kwa Labani nĩerirwo nĩ Ngai ambate Betheli harĩa eĩtĩire, akiuga we nĩegwakĩra Jehova gĩthĩnjĩro, akĩhanda igana gĩitĩrĩria maguta. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩmahinyagĩrĩrio, makaremwo nĩ gwaka kĩgongona mekuo. Musa kũra andũ ũkombo-inĩ mainũkire Kanani, magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Jerusalemu yainagwo andũ othe magĩtahwo, magĩtwarwo Babuloni magĩtũũra kuo. Mĩaka mĩrongo mũgwanja Ngai agĩconorithia Jerusalemu itũũra rĩake itheru. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Danieli akĩrĩra mũno, akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia ma mĩhĩrĩga 12. Jehova akĩra Danieli no mũhaka moime kuo, magakĩre hekarũ thĩ ya irathĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe, ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani. Akiuga we nĩamaruta ũkombo-inĩ mambate bũrũri wa arĩa me muoyo ũrĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga
Jesu agĩũka indi ngakorwo wega wa Mwathani ũnyingĩire hinya na ũcamba na ũmĩrĩru nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai kĩhurũko kĩega kĩrĩ matu-inĩ ĩno ndĩrĩ mwago kana ũruko tũrĩa kũnyarirwo nĩ athamaki a thĩ tũteithie Mwathani tũmagĩrĩrie nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai okinya cikaro citwĩnyarirwo nayo mĩĩrĩ itwĩnyarirwo mũno mũtigetigĩre oragia mĩĩrĩ nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai anabii atheru nĩ marathire na gũtirĩ kiugo gĩtagakinya gatũrũmĩire gũtirĩkairia kandĩke watho-inĩ gatagakinya nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai okire thĩ oimĩte igũrũ Jesu amũtũmire athambie ndũrĩrĩ rĩu atũire gũkũ anyarirĩkaga nĩakambata igũrũ gĩikaro gĩake nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai roho atũthĩrĩirio nĩ araika ona gacũthĩrĩrio nĩ Jehova Jesu no kĩrĩrwe gĩthĩnjĩro-inĩ ũira wakwa tũire ũgwati-inĩ nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai Jesu agaikũrũka na itu rĩa mbura nĩiyũrĩte mwaki wa marakara ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ norĩo ikoiga ũcio nĩ Mwathani ndoya Ngai yake nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai niĩ nĩngwĩyũria ndĩ gũkũ thĩ ĩno Jesu agĩũka ngakorwo wega wa Mwathani ũnyingĩire hinya na ũcamba na ũmĩrĩru nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai
koima iguru ukwirwo tiga uria mwerirwo tene Adamu athaithirwo ni Ngai akirwo ndakaria muti uria marikanire aria Ngai akimenya akigua uru agiukira Ngai akimũingata na ndericũkwo aremi guai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene mathaithaga na matiĩtĩkie maĩ maiyũrire thĩ andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi guai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Sodomu na Loti wahonokire tondũ wa ũremi ũrĩa waiyũrĩte kuo mwaki ũkiura ta mbura andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi guai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Musa maithanĩire andũ a Isiraeli kwĩ Jehova rĩrĩa matũrĩkĩte makĩrekerio nyoka werũ-inĩ makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi guai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene naguo thingu rĩrĩa waikũrũkire Iburahĩmu nĩa wamũkĩra magendo na Ngai ndacokire kwarana Ngai akĩmũrathima na ndericũkwo aremi guai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Sadiraka rĩrĩa manyariragwo gĩthingu na wĩtĩkio ciahotanire mwaki ũkĩagithio hinya watatũ makiumĩra Ngai akĩmahonokia na ndericũkwo aremi guai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene nake Jesũ rĩrĩa mamũragire gĩthingu atũmire gĩkuũ kĩingatwo mũraika kiuma igũrũ akĩhingũra mbĩrĩra Ngai akĩmũriũkia na ndericũkwo aremi guai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene aremi guai kana mũikare
wa itũra rĩa Sodomu, waganu waingĩha itũra rĩa Sodomu, Ngai akiuga nĩakũnũa itũra rĩa Sodomu. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare. Ngai akĩra Loti, umai na ihenya, na andũ a nyũmba yaku yothe Sodomu nĩkũhĩa. Ngai akĩra Loti, umai na ihenya, na andũ a nyũmba yaku yothe Sodomu nĩkũhĩa. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare. Ngai akĩra Loti, wĩna andũ angĩ gũkũ, Gathoni aku na arataku ũmere methare. Ngai akĩra Loti, wĩna andũ angĩ gũkũ, Gathoni aku na arataku ũmere methare. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare. Makĩninanĩrio na Sodomu na Gomora. Athoni na arata marega gwĩtĩkia, makĩninanĩrio na Sodomu na Gomora. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare. Loti nĩetharire, erekeire Zoari, gatũra karĩ kanini na gationũirwo. Loti nĩetharire, erekeire Zoari, gatũra karĩ kanini na gationũirwo. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare. Kĩrĩndĩ gĩa thĩ ĩno nĩkĩriganĩirwo, uge wa Jehova Ngai ndũgarũrũkaga. Kĩrĩndĩ gĩa thĩ ĩno nĩkĩriganĩirwo, uge wa Jehova Ngai ndũgarũrũkaga. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩ
kwĩna nduma nene tondũ Saitani nĩendete nĩekũgarũra ngoro hũthũ ũmĩrĩria imũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene ũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ ũmũthaitha mũoe na ma ũhumbwo theru na wendani nĩgetha mbara yokĩra mũhotanĩre ciana cianyu ũmĩrĩria imũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene ũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ ũiyũrwo nĩ tha na maithori tondũ wa mĩĩro ĩiyũire ngoro ya mawega ona mĩhang'o ya kũgarũra ngoro hũthũ ũmĩrĩria imũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene ũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ maũndũ marĩa nyonaga thĩ nĩmakũgocithia ithe witũ ndarĩkia wĩra wa ithe witũ ngainũkia irĩithia kũu igũrũ ũmĩrĩria imũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene ũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ ngainũkia irĩithia kũu igũrũ nĩngagathĩrĩrio matu-inĩ mbere ya gĩtĩ gĩa ithe witũ tũkĩgocaga gatũrũme ũmĩrĩria imũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene ũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ ũmĩrĩria imũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene